Origi mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV ngagi kuririkania ati gugu tugikiuga ni kukwatata yaruri tugithie na mbere ri areke tukorwo tukirora uhoro wigie muthe Kiengei o hamwe na Kezia wa Kariuk uria akiri mutumia wa mbere wa muthe Kiengei nguririkania atiriri ati kiumia kihituku ri muthe Kiengei o hamwe na Kezia wa Kariuk ni makiri na pati ya gwikorwo magikungwira birthday ya kairitu kao pati iria yakiri na mbica thaka muno iria ciakionanagia muthe Kiengei makiri na Kezia wa Kariuk magikorwo makirumania keki ndeto iria ciagicungiriirie andu agwikorwo makiaria kuria nyenda-ini cia ukinyaniria na angi magikoretwo magikiugite ati kota gwituika ati ndugu ya mundu ugutwo muthe Kiengei o hamwe na Kezia wa Kariuk ni ta igicokereirie no oho ri mundu ugutwo Kezia wa Kariuk ndagikorwo agikiaria wiki iyo no aragikorwo agieterera kiumia giki na ni akirikitie gugikorwo akiaritie na agagikorwo agikiheana itumi cia gwituika ati ndakiaririe kiumia kihituku agikiugite atiriri nilingoja bloggers wamalize ndio wasifunike yangu. It has been a beautiful week for my daughter. I wish to appreciate muthe Kiengei wa Toria for being a great daddy to us. You are a gentleman. To all those who made this a success, we love you. Odama wa mobile space, asante sana. Na oho agaikorwo akigwetete angi hau kianda aria magikorwo magitigirira ati pati no ni agikorwo a success. Uraini iria igikenetie akenya aingi kuri statement eno ya Kezia wa Kariuk ni raini iria agikiugite atiriri I wish to appreciate muthe Kiengei wa Toria for being a great daddy to us. You are a gentleman. Koguo ri hau hari agikiugite a great daddy to us akenya aingi maragikiuga ati kota gwituika ati hakiri ona ka undu karagikorwo gagithie na mbere gatagate ka muthe Kiengei o hamwe na Kezia wa Kariuk ngagikuria tiriri we urakiona ta hakiri ka undu gatagate ka aya eri jandikira hari thiini wa comment section hagina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.